Koine, Padre Maraj. Oh, yes. Sasa papa. I'm very okay. How are you, my son? Nashukuru Mungu mama. Ara dia. Dia wezayo. Wezayo. Ara dia mesa sawa. Aha. Oh yes. Happy New Year. Happy New Year to you. Tujire gaina? Mani. Ndio ukatororie. Uyu mwaka wa kurudia wega. Thaa ithano ina dakika 45. Thank you very much. Uguo ni kugatwe na ithaa rimwe na dakika 15. Very good. Cia kurudia wega tuingie thiini wa kimudi kia weekend. Enough. Karibu. Thank you. Nona giki. Ndakiona. Gitoto. Gisa. Kimzai. Kimzai. Ukaguo dai na proper. Na ngorira. With the grandfather. Any. Very nice. Karibu madema. Bas. That's live. Tunapata kupetuka page ya Mwanza FM kutoka Mwanza Sonia Nuevo. Karibu sana. Divega aratakwa inya wa mainya na ugi wa maugi iyuraga juya riberu imugatebi omu kwenjurirwo kuenjurinero na idoni ya moyo Aiga itura rero Ivega aratakwa Inya mama na ugi wa maugi Iuraga juya ribero Iaiterio maguta dunga taisi Anigo muigu agetha wa muikinai Aigua mukamenya njemo ciake Iwega ni wega aratakwa Inya wa mainya na ugi wa maugi Iuraga juya ribero Atuire githĩ-inĩ kĩa mũtu Atagaru itĩki Nigetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa Ngaragu ĩnyume Yaikagira nyumba ngarira Kathaitha Ngai Kuhunia wa nyoni cia rĩera-inĩ Ndaithio Ingwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua Itiraiganai Ngũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire Tondũ nĩ manene Ũndutĩte kũra ya Mwathani Gĩgakinya hai Ngoro yakwa gocaga Jehova Ndukanariganĩrwo Matũ makwa matũire maiguĩte Ũrĩa wĩkaga Ũyũ kamũtua mũheani Mũthĩni gĩtonga Kĩhundi ndĩoneire na maitho Ũkĩnduta nguo Ũkanjara igũta igũrũ Kĩanĩire na nene Ingwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua Itiraiganai Ngũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire Tondũ nĩ manene Ũndutĩte kũra ya Mwathani Gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova Ndũkanariganĩrwo Indakaire Jehova yake Ũtonga ũyũ mũingĩ ma Ũtonga wakwa mũingĩ wa mbũ Ina ng'ombe nyingĩ ma Yona ndaiganĩra ingĩ Kanĩrwo nĩ Ngai ũheanaga Ũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ Ngũririkana Ngai mũnyũmbi Na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ Ingĩmũririkana we Ngai wakwa Indiari na kũrĩma mĩgũnda mĩingĩ ma Makĩingĩ ya mbeca ingĩ ya ta maguti
Kiona tandaiganira ingiri kanirwo ni Ngai uheanaga gukaira Jehova Ngai riria ndi munyamaru na riria ndi murwaru na riria ndi na mathina maingi no nguririkana Ngai munyumbi na riria njiganire na maundu mathi ingimuririkana we Ngai wakwa. Ingioya mwene nyaga ciana igithoma wega muno ciothe irĩ mawĩra-inĩ gũtirĩ thĩna menaguo. Ngĩona ta ndaiganĩra ingĩri kanĩrwo nĩ Ngai ũheanaga gũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ no ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ina kĩeha kĩingĩ mũrata nĩũndũ wa ndũmĩrĩri cinginyĩire ndĩraigua kiuga ndũkanyenda rĩngĩ oi Ngai ngwĩkĩte atĩa wendo wakwa nĩ wakĩndirĩka ndagũthurĩte na ngoro yothe. I love you my darling, why should you forget me? Wendo wakwa nĩ wakĩndirĩka ndagũthurĩte na ngoro yothe. I love you my darling, why should you forget me? Ina kĩeha kĩingĩ mũrata nĩũndũ wa ndũmĩrĩri cinginyĩire ndĩraigua kiuga ndũkanyenda rĩngĩ oi Ngai ngwĩkĩte atĩa wendo wakwa nĩ wakĩndirĩka ndagũthurĩte na ngoro yothe. I love you my darling, why should you forget me? Saitani nĩoĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte iwe mũri wakwa wa itimũ. Wendo cia witũ no kĩaũthũkage agatagia nĩguo gatingĩara tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Ndaribona niĩ ndĩhingĩte icera nĩngũguũranĩrio kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenagia andũ othe angĩ no mawethere kĩrĩ ti wendo mwema na inamio karagana na wakamande marĩ na cirũ tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithe cama. Ngũroraga ngona no wenda ciarĩirwo naguo wothe ngoma nĩamenyaga na ndangĩrangona ta ikũnia tondũ nĩ mwendi gũthekerera kũrĩa kũraya au nĩ wakoragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithania nĩ gũkũririkana mwendwa aima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona igũtukire ui kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa
kwa mathayo mwendwa wa tikwenda gwakwa kwa mathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa Korodi mathagu makwa wanyona ndiriza-ini yaku kora kwa oteka mwendwa tugutuike muthenya ui njuka nguhimbirie mwendwa yanagiria kayo kwa mathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa kwa mathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa Ndikire muiritu marua indio iki wakwa ngimwiroke tukenanire tuyamwe na muiki oka kirokwa gitugeithia ngoro yakwa ikiyuka muiritu ucio ari na riri gukira muiki muiritu ucio ari na riri gukira muiki Kakiroko gitugeithia tuyamwe na muhiki keinama nake keinama ageita maithori tari wakuna ni wandiga na nduire ngwetereire wandiga te athie na ngina wa mutua muhiki wandiga te athie na ngina wa mutua muhiki Nire undu kindiga wairetu yona wega no ndimaikie uria gugatuika uhikithania ni aregire na ithuĩ tukiinuka muiritu ucio ari na riri gukira muhiki muiritu ucio Twena bare baraja ni vera turigithiria mugithi ndagika ithatu peke yake itigarite ciahanda thaa thita. Good morning. Thank you sir. Asante sana. Oh kanaka nire undu kindiga ireto ciere yona wega no ndimahikie uria gugatuika uhikithania ni aregire na ithuĩ tukiinuka na muiritu ucio ari na riri gukira muhiki na muiritu ucio ari na riri Asante sana. Thank you. Gwitu ndeya kanyumba-ini karuthiro muciĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ gatagati-inĩ ka irĩma kũndũ kwari na mũthanga gũtangĩrĩmĩka gũtangĩrĩmĩka Nancy salimika sana natawala jagona ukanaka Twaciarĩtwo tũrĩ atatũ nĩ niĩ ndarĩ wake inganda arĩa maitũ magĩthiĩ kũrĩmia na waciari marĩ mĩhango-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndeithagia tũgondu oi ndeithagia tũgondu. Thank you Bwana Maraja. Asante sana. Asante sana. Yakinyia mĩaka mũgwanja nĩtwacokanire ndundu na aciari na arĩa maitũ makĩnjĩra thiĩ thukuru na nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkeguna oi kana nĩtũkeguna. Ndaigĩte ndũgũ na mũirĩtu yatũmire njũre mũciĩ na maitha ma Mombatha ona marũa nditũmaga ona ngimo torendire ingĩtũmĩra maitũ oi ingĩtũmĩra maitũ. Kanaka yogwa I mean ewa toni
ina ithariri okay ni sawa yes ugiukire kuina ndugitutware kahora watutwara oro rimwe tuthiete iguru arafu Aturathi kahora. Hapana bado unatupeleka speed sana. Kwa pole pole. Tuko pole pole. Oh yes. Kuna ndege muno baraguthikiriria barema live ya Muoroto FM. Kwina andu memwena ucio matongoretio ni Tawala Njuguna Saimo wa Gatanga mundu etagwo Ciwa Dono masanta sana guka wa Rugongo ndakuona sana mundu etagwo ta Ciwa Dono na James Ndongojo nie ndakuona mwena uyu na aige muno tukumatabura thini wa githage kiki tondu thaa ici thaa thita nireketie kwihanda Katrina Wambui haha okanyondo wa mohoro mathaa thita no berorika na kwina mbeca cia kugiri 40 ado 40 kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwena wa pay bill business number kira 973232 account rekera M amount you thaka na shiringi 99 itwarikia mohoro mathaa thita tuke na indo ciaku tukunegererie thaa thita cia miaraho Mathaa ukimenyithio ni Golden Dreams Land and Properties Limited magikunyitoge ni thiini wa Baraka Gardens Phase 2 dakika 10 tukuma Matu Town barabara-ini nene ya Kivandeni Masinga bypass kwina mai mathukuru thitima no karigicerio ni aikari mugundo uyu ungetheire mukawa wa Travelers Tree Hotel ni buroti muigana wa 50 by 100 na shiringi 350 peke yake ukigura cash ukigura kahora ni shiringi 400 peke yake kuona buroti ni Jumatatu kinya Jumamothi tugakuhe free site visit uhoro makiria hura 0718 004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Mohoro mama mathurime na mena wihiriki ukireherwo ni Kenya Revenue Authority ruhonge rwa githirikari rura rwahotithia a Kenya kiumbe na ahuri a biashara kwirugamirira na gwaka bururi riria twariha magoti maitu. Siasa hatutaki ya vita, tunataka siasa ya maendeleo. Kila mtu apange kazi yake. Mimi sitaki mtu ambaye anapanga watu wakuja kupigia wengine makelele. Hiyo propaganda napiwa kule Nairobi upande wa Katanga na upande wa Kinyanyabothie, hiyo ni propaganda ya kuharibu serikali yako. Tuko na wewe na Gachagua usiku na mchana. Ningetaka kuuliza viongozi wetu wale wamechaguliwa, hasa vijana, waelewe mambo ya siasa ya Mlima Kenya, ya kwamba sisi tunaongeaga lugha moja. Muoroto FM News. Ni mohoro maitu ithaini riri guku ni kwa Muoroto FM mugabwama niye njitagwo Catherine Wambui. Thirikari ni gwaka weru cukuru wa muthingi wa St Mark's kaunti-ini ya Meru itemi-ini ria kugacirithia mikarire ya arutwo thiini wa cukuru ino ni mugambo ikio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Samoei Ruto hindi igongona ria kuhingura cukuru ino. Nimeona pia kwamba kule nyuma bado madarasa ni mengi ambayo ni madarasa ambayo ni ya zamani. Si namna hiyo? So nimeona hii shule tu niwajengee kamili ikae sawa. So nitatumana hii shule ijengwe upya ndio watoto wa hapa Kiutine pate mahali pazuri pa kusoma. Si namna hiyo? Kwa sababu nia yetu kama serikali kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi nzuri ya kusoma. Si ndio? President niongerera kuga thirikari yake ni abikite mutaratara wa gutigirira macukuru mothe mari na mafuku oro hamwe na arutani a kuigana. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi, ndio sababu tumeweka pesa ya capitation, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba it is our commitment that every child in Kenya gets an opportunity to learn. And I am truly happy that I see the future of our country in good hands with these pupils I see here, that you have a great future. And we want to make it greater by making sure that we have the necessary infrastructure in terms of classrooms, in terms of teachers, enough books, and enough learning material so that we can build a strong future in a strong nation.
anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda, Tanzania na gĩcigĩrĩra gĩa Tanganyika maugĩte mũtaratara wa mathomo wa CBC ũngĩgacĩrithio na njĩra ĩgwete na ũkorwo rĩ na ũguni mũnene kũrĩ arutwo. Marutĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũmũrĩka njĩra cia kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo. Kwa upande wa Zanzibar actually tulijaribu kutengeneza mtaala ambao ulikuwa umelenga mahiri maalum. Na haya maarifa ambayo tunayaongelea ndio yale yanawasaidia sasa hawa wanafunzi ambao wanatoka katika mfumo wa elimu kuweza kutumia sasa kile ambacho wanachokijua. In Uganda, our curriculum had a problem that we are not talking about life skills and values. Deniro riu ni mathigatĩte thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru o rĩrĩ gĩkundi kĩa mbere kĩa arutwo a mũtaratara wa CBC matanyĩtwo gũkaingĩra mathukuru-inĩ ma thekondarĩ mwaka ũkĩte. Tondũ 2026 January nĩyo tũrona atĩ ciana iria cia CBC ya mbere magakorwo rĩu magĩthiĩ senior. Nĩ tũrona ta meharĩrĩria maya ta thirikari ĩtigĩtwo thutha na nĩ tũroria minister wa gĩthomo tafadhali crisis area turare nayo thĩinĩ wa junior school tutikamione rĩngĩ thĩinĩ wa senior school. Sukuru nĩ inayo classification yacio. Also call upon other members of parliament from Tanzania, Kenya and Uganda to make sure that they join these movements concerning facilitating about soft skills and values. Afitha munene wa gĩthomo mwena wa Cheptais gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mount Elgon kaunti-inĩ ya Bungoma, Ndagĩtarĩ Eric Were nĩ athigatĩte aciari matigage gũtharĩkĩra arutani nĩ ũndũ wa maumĩrĩra moru ma igeranio. Were augĩte aciari mabatiĩ gũtabania ciikaro cia gwethana na njĩra cia kũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire arutwo ithenya-inĩ rĩa gũtharĩkĩra arutani. Mkutano wa wazazi AGM ukiwa na jambo mna raise pale, ikishindikana iko CSO iko chief, kama haiwezekani pale mnaweza kuja kwa ofisi wapi Cheptais. Alafu ikiwa imeshindikana kwa ofisi yangu pia DCC ako pale, bala kwenda kwa shule tusikie wazazi wa shule fulani ndio wanagoma. Nataka 100% transition. Na muthia thirikari ya kaunti ya Migori nĩ ĩrugũrĩte ceceni ya gũtabania ũtuĩria wa DNA thibitarĩ-inĩ nene ya Migori. Gavana wa kaunti yo Ndagĩtarĩ Ochilo Ayako augĩte tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 200 na nĩ gũteithia mũingĩ wa kaunti yo kwamũkĩra riboti ciĩgiĩ DNA hatarĩ kuoya ihinda iraya. The facility that we have launched that has been equipped with the assistance of our partners, the equipment, I'm informed and I believe it is more than 200 million in value. That facility is a clean facility. It's a facility that you and all of us can be comfortable being treated here. Doctors, health professionals are wonderful people. But if they are not enabled by being given facilities that are able to tell or to estimate with accuracy what is afflicting or hurting or injuring you, then itakuwa trial and error. No ũguo nĩguo bũrũri wa Kenya ũregariũra. Gũcoka na mohoro mangĩ ciĩhanda wega thaa 7 gũkũ nĩ kwa Moroto FM Mũkabwama. Niĩ njĩtagwo Catherine Wambui. Moroto FM News. Wareherwo nĩ Kenya Revenue Authority. Ha ũhoro makĩria megiĩ wĩyandĩkithia na ũrĩhi wa magoti, cerera obici o yothe ya KRA ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũhũre thimũ namba 0711 099 999 kana 0204 999 999. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru tujitegemee. Amukĩra mohoro maya kũrĩa guothe ũrĩ kũhĩtũkĩra www.morotofm.com. Toto ire twetereire Tũratuĩkania Kenya yothe Mata
tigia Kehiki na Kehejo. Dogonoi Express. Dogonoi Express. Wathi oya atia. Yandikitwe gatabega. Mbeca cia thibitari. Ya gatundu. Nicio ciagurire tucui. Na iria itigarite ri, icio ingi nini ri. Ndukagure tukurwe. Kagombe kwiro wa matangi. Gigi Kagombe. Is it true? Is it true? No, Kagombe no kana tonyuinyui taguri ona mbeca cia thibitari na irio itigarite ri tikagure tukuru maisha kwagira maisha no maya Dali thutha wa ngatheti na nduga ndiguthoma andu angi guthoma hau niguo njokia ngatheti njokete uteithia kumuthuka Good my friend Nyakanga wa Githunguri icungwa kugeithia wa mucoka Mheshimiwa ndagirwo kwirwo uguo turenda gata tigiti waku umwe tu wa ciringi ekeneki ciringi 90 ne njiganu kana ciringi 99 ne ciganite okoro wi thiini wa mbeca Mushingo ucio raigua Cash Money. Nani wakaithio sana ni muretagwa MD Brownie kudugweta kahawa sukari Swaz no James Dongojo nie Susan Jerry Esa Henry araga gaithio Katrina Waboi Jena Wajiko wa Sun City asante sana Roger Mbosa Roger Rajbanema KE moto sana Judith Katongi Msafi King Pina George Joro mwitagwa Monica Watere asante sana achome kudugweta Facebook live ya Muroto FM Hilary Mwagi arauga niendete banema sana Muraya Muhujia kodogwetagwo na iruti ya Mutambo ine wega ta wega Edward Mugai kodogwetagwo getithia asanta Gacarage Muranga etagwo Beth Shege wa Gacarage othe acionage aige kodogwetagwo live itu ya Muroto FM Millicent Maina ona kanya kinyete mweno cio kama wa ma speaker MC thank you so much Karanja Blackie ona yo mweno cio Shiwa Don Homa hamwe na Saimo wa Gataga Merenga Roya ona ke live neithu etereire tucokerwe boyne nyurageithio sana ni Samina Konako PK Karite asante sana Burumatigari kudugwetagwo Nyeri Town ya Santa MC Jimmy Washege kuma kudugwetagwo Roiro thank you Martin Karugo akagwathi asante sana ando ingi muno memu taboine no tuguthi tukimataburaga pole tu mudura tuthikiriria thaa ici ri agithie live ya Facebook ito Muroto FM agwake mukira mwagoyo moja kwa moja no reke twabe tumureke besha niguo tukigwa rwimbo-ini tukoro twi besha-ini mathabu maikare wega no tigana ngiri 30 ni cia weekend irahuria nyando igana andu 70 andu 70 ciringi ngiri 33 andu 70 30 Kenya shilling 1000 eni M-Pesa lipa na M-Pesa business number wikira 973232 973232 account ni mushiringi 99 yes andu 70 o mundu ngiri 33 ekire modo ngetha kweneka kafugia ithaa riri ni airinirwo kwa asante sana nona Muroto mutogoti wa Jabini ucio athomeire gutuguta araha ya rwimbo rumwe rwa Kariuki wa Kiarutara uturo ni murito maigwe na matereba othe a taxi a Jafifi maikare mutambo-ini Damaris Mureithi wa Dama Mobile Spares me mutambo-ini me kudugwetagwo Roiro Town na matugeithanirie kuria kwa Dama wa Dama Mobile Spares matugeithirie Dama mwenyewe matugeithirie Boni na jeshi yothe ya kuria kwa Dama wa Dama Mobile Spares George Igoge wa Garika IDM 587 ne Matarasa kwa santa sana yumite Kiambu irorete thika na ethiini wa mutambo Kevo wa Kiboda kuma Embaringo me mutambo ine wega ta wega Toria Banema kana kerwa ne Deya ni agutwiroro haha mwaniki wa Hana asanta sana moja John D etago Mike kudugwetagwo Kikuyu kama wa speaker thank you Samithi wa Kamwangi asante sana rwimbo rumwe rwa Miriam wa Muthogo etagwo Joseph Anyaga kuma Donax Service kudugwetagwo Kerugoya nimeri nyingi muno no kia tukwa ya ici ni request 0798090909 ni namba ya WhatsApp Arema yes kule muziki sasa tuna dakika 40
dakika ta 40 njega cia rwimbo non stop. Anda sasa. Tona takwa nyandire itari mundure ti otaga ne twaragia biore atokenete tondu kwaria nie no kwendana irikana ne wendo twanire wendo niguo tutuire kindu kimwe nitugerie kumenyerera wendo yu tondu niguo gituma tunyara Dirikana ithe tutiria nyino mwe igindiru yate tutire rorera nekege boiga twaithanirie gugituika itheri no tuturanie dirikana ni wendo twanirie wendo niguo tutuire kindu kimwe nitugerie kumenyerera wendo yu tondu niguo gituma tunyararanĩka Kenya bengo sokeria ngatho muno tondu anake wakwa ndawitangire na nĩ ũiretu aku nĩawitangire kuma ndogoci nĩicokerere Ngai irikana nĩ wendo watwanirie wendo nĩguo watutuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondu nĩguo ngĩtũma tũnyararane yarikiria ndiuragia na gĩkaria ngoro mũno tondo ya kĩrĩkanĩro ngona nja cia kĩongiri ngakũranĩra kũmenya wĩruti ĩndĩ wambĩrĩria ndioragire abiri one mũrũ wa nyina mani wĩru karĩkĩ ũnjũragia nona tũtirĩ rũrĩra roiye yotetwo nĩ Ngai ciaku ĩkũana na wĩru nĩ wake ndita ũkoro au na tũgagwo tũtigĩre angĩ makĩina indĩrathiĩ magũrũ barabara cia Nairobi ona unja mĩkĩra-inĩ merigicĩrio nĩ itutu nĩũkuona nĩ kũrĩ namwe mararumia ndarama mũno na matirĩ arigicĩrie nothe maraunjia ũhoro wa Mwathani karĩkĩ ũnjũragia nona tũtirĩ rũrĩra roiye yotetwo nĩ Ngai ciaku ĩkũana na wĩru nĩ wake ndita ũkoro au na tũgakwo tũtigĩre cama igenagio nĩ Ngai mũno nĩ itho ithire ngoma athakage na mwĩrĩtu na ngoro-inĩ ndagaturie nĩ tondũ nĩ ndĩrona we nĩ ũnjetheire kĩrĩi no wathakana nĩ ũtuĩka igata mũtumia ũrĩa wa Loti karĩkĩ ũnjũragia nona tũtirĩ rũrĩra roiye yotetwo nĩ Ngai ciaku ĩkũana na wĩru nĩ wake ndita ũkoro au na tũgakwo tũtigĩre angĩ makĩina ndoraga rũgũrũ na ngarora itherero ngĩgeria gwetha wendo na wendo ndingĩwona kaĩ kwahanire atĩa rĩrĩa twaikaranĩirie na nĩguo wendo witũ wagĩire na magũrũ tigatiga kũmaka ti wendo witũ nawe hanire ta wendo ũrĩa wa ngũkũ na rwĩgĩ wendo tukĩikania wendo witũ twĩnawe wanaga ta wendo wa twana twa matha rĩrĩa twaikaranĩirie wendo tũkĩmenyerana ndiũĩ atĩa gwathire ũkĩnjiguĩra kĩnyiria na nĩguo wanyendete ingĩathire nduka-inĩ ngoyaga mbica yakwa gatindo mĩrorete
iki kiarĩire kĩngĩ nĩguo ũnyarare ũguo tondũ na ndũkoragwo wĩiganĩire twĩ nawe nĩ ũru mũno mũno andũ marĩ wendo-inĩ na maitiraiguithanio na kaba gũtigana o mũndũ etware make na ũrĩa ũngĩ etware make tondũ ona mĩena nĩna ĩrĩa yumaga rũho mũndũ ekũmena ũrĩa ũngĩ ti itherũ no ta mũroge na mũcirĩri kĩrimũ ndaigaga mũthigithĩ kuona nĩ niĩ mũrata wendete wendo ũcio wothe no kanyarara mwendwa ta ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe gũtirĩ ũĩta Ngai mwĩrĩ wetuaga nyoko wendo wakwa athira samathi ũgacario ayũya Kaiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũma ũndige Kaiga karĩa karĩ munyu nĩko gatũma ũte mũciĩ Kaiga karĩa karĩ munyu nĩko gatũma ũte mũciĩ Iragũtigire nĩ kwenda ciĩko iria na njĩka Iragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ Iragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ Arĩa wananjĩka nĩ maingĩ acori yaku nĩ ya kanua iyindu kunduria rumande ira wendo azeve zeve iyindu kunduria rumande ira wendo azeve zeve irenda igwa sira wa wendo ino yo ni ugwethero njungwa irenda igwa sira wa wendo ino yo ni ai wahendereirie atia Juliana tanyoni kingira giterenge matuku ma mwizi ndi matare wendo wa magenda ndi kuenda akenagia niki uroturo ingagwo ndaiguire murango wako ngakongwo kizoka kwigira thivita magethie Kabongia njirite wi muhiku jikarage ngiugaga turana nie ndure Juliana megwitika matikiri muoi wakenagia niki urotwarwo ni ruwi ndaiguire murango wako ngakongwo gizoka kwiyigwira thivita magethie Anderson Urira nema ndirire u megwitika matikire muoi kiruto magego iguru riaku ndandure ndikionje iguru riaku wakenagia niki uroturo ingagwo ndaiguire murango wako ngakongwo gizoka kwiyigwira Kabongia njirite wi muhiku jikarage ngiugaga turana nie ndure Juliana megwitika matikire muoi wakenagia niki urotwarwo ni ruwi ndaiguire murango wako ngakongwo gizoka kwiyigwira thivitari
Ikuma muthi mandwa ni ndarega kwaria nongiriria turi nawe ona korwo iwandira cianyu ni ndarega kandi kwenda cira Iujiraga ikazini yaku na ndivyo cio atwarwo rumande tondu uira warutwo igoti-ini arathecanga naga nĩ ũndũ waku Githĩ watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ aya anyu makinyĩte ũmiru tondu ũrĩa twacemania nake ũyũ nĩ wa tata ona ũyũ nĩ wa mama Githĩ ndarega kuanda mũngũrwa ndarega na ndatua ti kĩrumi waria nongi iria tũrĩ nawe ndarega ĩgũtukania wendo Githĩ watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ aya anyu makinyĩte ũmiru tondu ũrĩa twacemania nake ũyũ nĩ wa tata ona ũyũ nĩ wa mama kuma ndakuoera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro itathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ Iwanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarire thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari ũratũkĩmenyaga nĩũgũcenjia ruti cindwe Tũnyoni nĩtũingĩ twakũndere oro etũrũmwo anyuire mũtitũ wa ndei warĩ thutha iributi wetwo na mwarĩ atatũ amwe na ndereba wana Mũrata wana endia maingĩ roririke gĩtuĩke rĩa mũico igakũrĩra kĩũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore igakwĩrĩrithia maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie ndingoingo ya kũhenagia Guothe ũkaniĩ gwĩkena gĩkeno-inĩ kĩa mwana wa ndigwa akĩgĩa mũka irĩ baba irĩ maitũ nĩ arata imanjiarire na magĩkua ũyarata gĩtigwo na cũcũ witũ wagakunga cũcũ andera na thĩna niĩ nginya ndaigana irĩ wake nĩ mũnene niĩ ngaũrĩa na kĩbũi Ngai baba ũteithie ndicũ ũteithie cũcũ wagakunga kunga cũcũ wagakunga irĩ wake nĩ mũnene niĩ ngaũrĩa na kĩ Utamerithĩtie ndatigaga kũhanda icũcũ njũkĩria tene niĩ ngethe mũtu wa wainĩ tũtikararĩre tondũ gũtirĩ witũ ũyũ kaima na njĩra Ngai baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga cũcũ wagakunga irĩ wake nĩ mũnene niĩ ngaũrĩa na kĩ Mũirĩtu ũyũ we nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa wĩitũ ikaranie cũcũ anyitwo nĩ ihoru ũkamũruta cũcũ arũmwo nĩ thuya ũkamũruta na niĩ ndona ciringi ĩmwe tũkagayana
Ngai baba utaithia ndiso na utaithia zozo agakunga wakunga kunga zozo wagakunga tira wake ni mu Inde na kea muno ni ndizo Yondo wa muire tutwandanite mbiri wa ithira Ndina kea muno ni ndizo Yondo wa muire tutwandanite mbiri wa ithira Nitotokire tugitigana Thutha riria eciririe no tutigane Nitotokire tugitigana mama Thutha riria eciririe no tutigane Oi pambara pambara arata pambara pambara Yesamanio gya gatangara tandie hota Oi pambara pambara arata pambara pambara Yesamanio gya gatangara tandie hota Mere wambete okariganirwo Yandanaga ikiumba kiumbuka itikoragwo ndugu Mere wambete okariganirwo Yandanaga ikiumba kiumbuka itikoragwo ndugu Wendo ni wangai reke ngwira Ndumenya gwagioka na ningi ndumenya gwagithie Wendo ni wangai reke ngwira mama Ndumenya gwagioka na ningi ndumenya gwagithie Oi pambara pambara arata pambara pambara Yesamanio gya gatangara tandie hota Pambara pambara arata pambara pambara Yesamanio gya gatangara tandie hota Getiga Yesamanio wakarinde Gagutandanira ndiga kwa tutingetigana Getiga Yesamanio wakarinde Gagutandanira ndiga kwa tutingetigana Ande matoire matiganaga Mundu agathie na thie makena na nongewoi Pambara pambara rata pambara pambara Yesamanio gya gatangara tandie hota Oi pambara pambara rata pambara pambara Yesamanio gya gatangara tandie hota Igakwa kabere bere kangoro Igakwa kabere bere kangoro kamwene Katike muiragia ngoro kamwene Katike Kambu kware mutumia Wakanga nyumba igitharagio Wakaga nyumba Wakaga nyumba igitharagio Wakaga nyumba igitharagio Tondu ciana ciake irio mutitu Ore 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 Na ore na nduka njurage Na undigia kamuoyo ka nguku Ingo na mwizo wa manjeneti Ore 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 Na ore na nduka njurage Na undigia kamuoyo ka nguku Ingo na mwizo wa manjeneti Ije yareriro ne soso Nducarie kairetu ngugurire Na mbeca iria wathukumaga Mwana wakwa ndio mboroto Ore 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 Na ore na nduka njurage Na undigie kamuoyo ka nguku Ingo na mwizo wa manjeneti Ndize ya loko mawaikarete Na ure na nduka njurage Na undigie kamuoyo ka nguku Ingo na mwizo wa manjeneti Kanaka Idura
Propaganda iyo ruria mundu wakwa Tatiana nyonaga thitari giri nginditikagia niwe ndaririkana wendo ria wanyonagia mai switi coke meciria na thutha kuria twarutanire kaiwe ngiririe yo tangaria ndithuru ndurage ngũcukuma gati nigetha rurume niwaguire ina niguo wariro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua Aririkana Tatiana turia nini tugithoma twikirathi gĩa kanana uria wanyingirite wanjiraga I love you na ni tondu ndioi wendo ngakurora ta kagege nie nditikagia niwe kai waingiririe yo tangaria ndithuru ndurage ngũcukuma gati nigetha rurume nigakuaguire ina niguo wariro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Igago ni ngomeri ku iyo yagikuingirire tondu guo tigwo watari ni waguire aikorwo nguitirie ni ndakuerera coke meciria na thutha kuria twarutanire kai wengeririe yo tangaria ndithuru turage ngũcukuma gati nigetha rurume waguire ina niguo wariro wanyonagia Icho kingwenda ujumburire ati niye ndunyenda andu andure ngurumagirira otakagui na ngoro-ini yaku ngukorwo nyandikitwo na coka ona kaba ujumburire Joki ngwenda ujumburire ati niye ndunyenda andu andure ngurumagirira otakagui na ngoro-ini yaku ngukorwo nyandikitwo na coka ona kaba ujumburire Idigenda undereka inda na niengotere gaku Nengwetereire rakuiga no tukiriaga maica Nitwagiriirwo tuikare thi tondu megutũcira tuonega tithio kana karikiro Na tondu gweterera ndari kwerirwo ti kuinaina Nengwetereire rakuiga no tukiriaga maica Nitwagiriirwo tuikare thi tondu megutũcira tuonega tithio kana karikiro Idingenda undereka inda na niengotere gaku Nengwetereire rakuiga no tukiriaga maica Nitwagiriirwo tuikare thi tondu megutũcira tuonega tithio kai Inie ndiehota guthie kuiya kana njurage mundu nguige wega Wetia giki ugetia giki icio ciothe ndingĩona ndĩ ũhoro waku ndaciarirwo nĩ baba rĩngĩa akĩndera ndĩngĩa akĩndiganĩria maisha yangu ni kukata jasho no ti atĩ ndaga kĩndũ nĩ baba njũru niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega Wetia giki ugetia giki icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku Ijui uweri wemwe na mũcati ũrĩ wemwe nocio ti ũndũ gũtirĩ gĩtarigwo mũtwe kwĩrĩa ona ngĩkorwo nĩ wathũngũra Ndiehota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega Wetia giki ugetia giki icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku ndaciarirwo nĩ baba rĩngĩa akĩndiganĩria maisha yangu ni kukata jasho nĩ atĩ ndaga kĩndũ nĩ baba njũru niĩ ndiehota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega Wetia giki ugetia giki icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku
Iwa Maria Iwanire kiona ndina ma tukiunirwo imaitho tukienio tukiunirwo maitho tukienio ndina ma nitumwana itwina ndari ciatuo uiye ingurira mami ingurira nduingurire mami ingurira Maria Iwanire ngiona ndina ma riria twari caikwa wa Bethi riria twari caikwa wa Bethi ndina ma riria nake marugaga ngerwa riria nake marugaga ngerwa ndina ma na wairitu maico akia thimbu uiye ingurira mami ingurira nduingurire mami ingurira Yewa karindi, urosiara kaindi na mana kienjo arosiara kairitu. No. Yewa karindi, urosiara kaindi na mana kienjo arosiara kairitu. Lindi. Wakai, imutuga kwa ndina ma wakairetu, imutuga kwene. Oiye ingurira. Ndegeja biara kairetu. Megwe akare. Obikeria rwimbo. Yejo, ketekia wimwega ndina ma ririo kamenya guthekio ndi kwendo. Na wamenya guthekio ndi kwendo ndina ma tondu igego irekagia itimu. Uiye ingurira mami ingurira. Yo ingurire mami ingurira. Okanage. Bas. Ndegeja biara kairetu. Igosama. Ona kahe Diana mbesa cia kuona cienini nakinye na hinya nditunyaga mundu kwire ndi kabaru rigirwa mukeo rwirwa kugukira ngana nguya thoko wana ngikara undi kwivanga imbeca ndi nyingi no kwivanga guku nikwo gwitagwo kururia wega guku nikwo gwitagwo kururia Okanaga. Ngwandie jamba ngurere maitwa njiarĩire mũtitũ na kĩinũka nangu mũnyamaria nyina ndarĩ thayo kona tawa wakĩo kahorera ngurunga-inĩ wona gĩikaro nĩ kwĩbanga ti mbeca nĩ nyingĩ no kwĩbanga gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria wega gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria Dance Manema. Ndaciarĩirwo mũciĩ wĩna ciana nyingĩ ngĩthiĩ mabuti ndaithie maitũ kũrera ndonire ũrirwo na itarĩ mũgimaru nĩkĩo itakũmagwo no ngũrũnge icũrĩ ona ngĩikara nĩ kwĩbanga imbeca nĩ nyingĩ no kwĩbanga gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria wega gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria nĩkuo kũrũria kwĩna tũmũndũ tũmenyerete wait a minute rora ndũkagwete ndũgathiĩ ũgwete ngĩrĩrĩ bainĩ atĩ ũgereire na kũrĩa kũraihu gweta kĩhenjo okay to nginya ũthiĩ na kũrĩa nĩamenyerete kũngomba kombaga na ndacokagĩria njũragwo nĩ mbeca na ngoro nĩ ũrata kaniũrũgaka kĩniũrũ gĩkĩ nene mehia kĩenjo tũraga angomba-ngombaga ona ndacokagia njũragwo nĩ mbeca na ngoro nĩ ũrata kĩniũrũ gĩkĩ ngĩikara nĩ kwĩbanga
Ibeza nĩ nyingĩ no kwĩbanga gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria wega gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria waja wake niũrũ gĩkĩ Kenos mũrĩhagwo mbeca na itimũgunaga imũkokokoko mũkanyue na rata hĩndĩ ĩyo maitũguo mathire gĩcagi marute icacĩri nginyaga icanjio wona gĩikaro nĩ kwĩbanga mbeca nĩ nyingĩ no kwĩbanga gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria wega gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria. Thank you Maneva Raj Okanaga Maneva tu kipindi cha Lala Salama tuna dakika 13 itigarite cihande saa mũgwanja okay radio gũtũrekereirie dakika 13 itigarite cihande saa mũgwanja Ebo tu kaende tena sana Magwito ninde ya ng'ombe Wakainde wa kabina gĩkũyũ Kũrĩa ng'ombe yũragia mĩcaguthi Na no kũcuba ndĩria maimĩte kawa Gwitũ ndĩia nĩ kũmagĩkambura Taruthi gĩtĩ kama ngũthigio Twaima thigio tũkinya kwĩrũthi Tuge tũrutĩrwo twĩ mũciĩ Okanaga Ũgĩũka ndio kenda mũhiki ndũkanamwĩre mũtware thenema airĩtu anĩia na tigũtũrĩka mendete wĩra gũkĩra ikeno ndũkanamũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre atĩ nĩ agũthiĩ mũgithi mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩma ingĩnjoia ithe ndĩitagwo thĩ ũngĩmĩita thĩ nĩ ũkuga gĩtũmi mbere ya thuri na cibũ andĩia ũcoke ũrute kĩrĩa ũgũtuĩrwo Supa ndĩia gwitũ nĩ ndĩia ng'ombe ũwaka-inĩ wa kabina gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe yũragia mĩcaguthi Supa ndĩia nani ai nĩ kaba maitũ na wega wake kaba banema na wega wake nake kĩenjũ nĩ gũte Yende ndio mwana wa Adamu irira nikingeo njiganire ndatonga ndikauroka nĩ mĩyango ndathina nakoma nĩ matara ngĩangĩoya oyaga indo cia gũthira Erohimu we mwene muoyo ndakũhoya ũwe cia kũigana igathine yune wathongaye igatonge iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩro ũhotithie ũrekia mathĩno imuhonokia akĩheana ngerekano mũgũnda agĩtoka gĩciara mũno gĩtonga gĩkiuga kĩaramia makumbi mwene muoyo kĩrire kĩrimũ gĩkĩ ngoro yaku nĩkũmena tukuo mũthĩ Erohimu we mwene muoyo ndakũhoya ũwe cia kũigana igathĩne yune athongaye igatonge iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩro ũhotithie ũrekia mathĩno
Ngai nina gikeno Ndandahiriri warĩtwa rĩaku Ngũgũca na ngũkumia ndũrĩrĩ-inĩ Ũrotũgĩra igũrũ mũno Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno Njuge Mwathani nĩyo ndathimĩte Ndatara irathimo ciakwa Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa Tumsifu Yesu Kristo. Hallelujah. Neyo minja riembura yotana Nani gukena ningenokite Nguga ngemina iho ninguga Ola tugeba igũrũ Kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno Njuge Mwathani nĩyo ndathimĩte Ndatara irathimo ciakwa Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa Minja riembura yotana Nani gukena ningenokite Nguga ngemina iho ningugathe Ngai Ũrotũgĩra igũrũ mũno Kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno Njuge Mwathani nĩyo ndathimĩte Ndatara irathimo ciakwa Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ Ngai wakwa ndahoya Ũrathime wĩra wa moko makwa Ũrĩa ndutaga ngona irio cia kũrĩa Cia kũigana ona nguo cia kwĩhumba Ndigathiĩ njaga ndona thĩna Ngai Ra Mwathani tondũ gũtirĩ ndonge Gũkaĩra Mwathani Tene tene okinyagia hĩndĩ ĩrĩa Ngoima thĩno okinyagia hĩndĩ ĩrĩa Ngoima thĩno. Hallelujah. Iria wandĩkĩtwo wĩra Nĩguo wĩteithie wagũra cati njerũ Nĩmahĩtia ona warura Ngai Nĩmahĩtia gekĩrĩrwo vitino Gabutwo wĩra ndona thĩna Ngai Ra Mwathani tondũ gũtirĩ nongei Gũkaĩra Mwathani Tene tene okinyagia hĩndĩ ĩrĩa Ngoima thĩno. Banema mũthenya wa Friday tũingĩraga kanitha o mũthenya wa Friday gũkũ gwa Kikina Keke tũingĩraga kanitha na tũkoragwo na pastor Charles Kivogo. Ũmũthĩ twĩna pastor Ng'ang'a. Eni tũhingĩra na kĩrĩa twakĩingĩra kanitha ũrĩa kwagĩrĩire rĩu. Pastor Ng'ang'a in the house. Karibu sana Pastor Ng'ang'a. Twĩrĩ gũkũ. Sira wakwa nĩ mũnene Sira wakwa gacĩrĩrwo igũrũ Sira wakwa nĩ mũnene Sira wakwa gacĩrĩrwo igũrũ Imanjigĩrĩire nĩ ndaiya nduthi Na ndageragia kũmĩrurumia Sira wakwa nĩ mũnene Sira wakwa gacĩrĩrwo igũrũ Manjigĩrĩire ndakorererwo kwene No nĩ thitima ciene ndathondekaga Sira wakwa nĩ mũnene Sira wakwa gacĩrĩrwo igũrũ. Hallelujah. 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 Mbinguni kwa Baba yangu hakuna matata Mbinguni kwa Baba hakuna matata Nyumbani za dhahabu hakuna rokoko Mbinguni kwa Baba hakuna matata Tutakula matunda hakuna kisiagi Mbinguni kwa Baba hakuna matata Kule ni kusifu hakuna kutoaki Mbinguni kwa
Nimedungwa sindano ya Yesu. Nimedungwa sindano na sasa nimepona. Nimedungwa sindano ya Yesu. Nimedungwa sindano na sasa nimepona. Wewe kienjo usitoroke, sindano nikatheruka. Usiogope sindano, si sindano ya kaswe. Kienjo sindano, nimedungwa sindano ya Yesu. Nakuomba baba yangu unidunge sindano, usindunge mugongo, usindunge aesofagus. Sindano ya Yesu, nidunge sindano ya Yesu. Okanage. Haleluya. Imagine uria guka na iguru. Imagine uria guka na iguru. Imagine Elijah kiriga mitwe, ihe cia Eli cigaturura ruriri. Imagine uria guka na iguru. Imagine Mariam akiseha miti agatindiroka kagwira Bartholomew. Imagine Daudi athiĩte kĩnyũthi agakora Nuhu woi akĩenjwo mũhũngũ. Thank you. Imagine Elijah kiambata na mwĩrĩ erĩra-inĩ agakanywo nĩ thũngũrũrũ. Imagine rĩngĩ. Man, thank you. You have not had enough, man. Tinaigania kororia. Enda utohuteria rwimbo rwa kororia. Alright. Ucoke utuhe skiza ya rwimbo ru. Okay. 10 seconds. Tondu hena ndingi muno maruga no menda kurikira yo taskiza. Eni. Kuria TikTok ni nyonete ni rurare muno nyondo wa ma challenge. Uturingire na second 30 ucoke utuhe skiza code ya rwimbo ru kahora twikira ithuothe. Oh yes. Na mbesa cia kuona ciĩnini na nginye na inya nditunyaga mundu kwĩra nĩ kabaru rigirwa mukeu mirwa kugukĩra ngana ngũya thoguo wona ngĩikara ũũ nĩ kwĩbanga imbeca nĩ nyingĩ no kwĩbanga gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria wega gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria. Naciarirwo mũciĩ wĩna ciana nyingĩ ngathiĩ mabuti ndeithie maitũ kũrera ndonire ũrirwo na itarĩ mũgimaru nokĩo itakũmagwo no ngũrũnge icũrĩ wona ngĩikara ũũ nĩ kwĩbanga ti mbeca nĩ nyingĩ no kwĩbanga gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria wega gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria. Rekera skiza ya rwimbo ruru gwene kuwa anytime urahurirwo thimu ni ndugu na arata aku rwimbo ruu nirwo maraigua ita skiza no menye wekera skiza muini ucio woinete rwimbo ruu niwe ukoragwo giteithia no ka appreciate kiheo giake ya guthie studio na koina na agatunga rwimbo rwega rwimbo ruria turekera skiza kahinda-ini gaka rwitagwo kururia wega. Oh yes. Kurudia wega skiza ya ruo urandika kitu inaitwa oh yes where are you na kalamu kidogo niguo tururia ona mheshimiwa kururia arenda gwikira kururia wagatundu